eno nä jamu makiria yeyo rĩu nĩ uthi nĩ ũroneka hutie uthi nawe ũrĩa ũhutia nĩ ta rĩrĩ nĩ ta wa ng'ondu nĩ ta wa rũa rĩa ng'ondu one guoya wa ng'ondu kĩndũ kĩhoreru one refined etawe karamu otherwise Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Thank you muno tukera Ngai witũ. Thank you nĩ mũthenya ũyũ atukinyeria wa Jumatatu ĩno nĩyo ya mũico wa mweri ũyũ ya mweri wa gatano mweri 27 mweri wa 5 2024 tukera Ngai nĩ wega na nĩngwenda Njoroge wa Gĩthĩnji ũtwethere kiugo kĩa rũcinĩ kĩoima kũ na kĩroiga atĩa kiugo kĩa rũcinĩ. Kiugo gĩtũ kĩa rũcinĩ kĩraima Isaia 42 Isaia 42 kamuhari ga 16 na twatũmirwo nĩ kĩaria wa Ndega. Nĩguo mũndũ ta wa Ndega kĩaria. Kĩaria nĩ ndamuna nĩ wa kũrĩa Ting'ang'a. Papetia. Haya, rĩu kĩaria wa Ndega aratĩra thome Isaia 42 kamuhari ga 13. Tĩrĩ igatirĩrĩ na rĩkĩ kĩrarĩro Ngai arera andũ kũgerera kĩrori Isaia. Kĩrori nĩ mũndũ warĩ nĩ ta prophet gutongoria andũ arĩa atumumu ndĩmagerie njĩra matoĩ. Gugarũrania utumumu wao utuĩke utheri. Na ndĩmaraganirie na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njaraganu. Kĩũrĩu ti kiugo. Na nĩ kiugo nĩ mũhari ũmwe just 16. Nĩ araihia. Na ndĩmaraganirie na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njaraganu. Maũndũ macio nĩmo ndamerĩra na nĩngũmahingĩria hatarĩ nganja. It's one nĩrona kiugo kĩreko gĩkĩraihu. No kĩratwĩra atĩ gutongoria andũ arĩa atumumu ndĩmagerie njĩra matoĩ na ngarũrania ũtumumu wao ũtuĩke ũtheri njoke ndĩmaraganirie njĩra. Nĩ wega mũno nĩ ngũria mũndũ Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocagwo tene na tene. Nĩ gũtuĩke guo. Amen amen amen. Amen. Nĩ ngũria producer itũ Masĩ Njerũ tũgĩthiĩ kiugo rĩ hagakoragwo andũ a graphics maĩkĩra kaũndũ kiugo kĩa rũcinĩ bas kiugo kĩa rũcinĩ twathoma nĩ one kiugo kĩa rũcinĩ tondũ no igue kiugo kĩa rũcinĩ mũkĩreherwo nĩ kanitha wa PCEA kana kanitha wa Gatoreki kiugo kĩa rũcinĩ mũkĩreherwo nĩ Jesus Winner kwa mũndũ gwĩtwo Mwai by the way haya it's possible kiugo kĩa rũcinĩ mũkĩreherwo nĩ Sitam haya kiugo kĩa rũcinĩ mũkĩreherwo nĩ ya Wanjiru ĩtagwo Bishop Wanjiru Jesus is alive Jesus is alive ministries ni haya ona kwa Wadeli kiugo kĩa rũcinĩ mũkĩreherwo nĩ CFF CFF kwa Wadeli hiyo wasira weka kana soul winners soul winning ya Bishop Garuya kiugo kĩa rũcinĩ mũkĩreherwo nĩ kana Goa kana Goa ya Bishop wa Thagana kana ino yandikaga Bible etagwo atia he andũ arĩa mataũraga Bible Gideon's International one mũkĩreherwo nĩ Gideon's International no ekĩraga kau nĩ kĩndũ kĩega no kĩndũ kĩega kiugo kĩa rũcinĩ mũkĩreherwo nĩ PCEA Tomotomo Parish kana Zimmerman Parish nĩ inoro ĩrarĩira nĩ kĩrĩa ku nĩ baada kanitha yanyu ya Zimmerman nĩ parish kana nĩ kanitha nĩ center gwĩ kanitha na bado nĩ parish ngũcia nĩyo headquarter ya kĩrĩa otherwise nĩ ndikĩrĩ na ũru we hana atĩa niĩ ndĩ mwega mũno ndirĩ na kaũru na ngera Ngai nĩ wega ũmũthĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nginya ngathĩti kinyĩte ciarĩ tene kinyĩte tene mũno no rĩu ũndũ ũrĩa ningĩ woka rĩ nĩ ũrĩkũ nĩ rĩkũ ũrathoma tondũ ndĩna ciarĩ haha gũtakĩrĩ kĩndũ kĩega nĩ rĩkũ yakũra tara headlines ciarĩ ũnjĩre ka hena njega The Standard ikauga abandoned hustlers Daily Nation ikauga how tea farmers lost 600 million shillings ate uria aremia macani good morning tea farmers momura muretwo shilingi milioni 600 ni KTDA. The Kenya Tea Development Agency kuringana na uthuthuria uria wikitwo na riboti oneranirwo President William Ruto ni ati aremi 620 aremi anini ni matete makiria ma shilingi milioni 600 ya wako ai kuhitukira njira cia ngukumio kana njira citari na utheri kuria gwa KTDA. Uyu ni uhoro president arahiro thini wa riboti iriga kunengerwo na president ni arauga aria mabangire uhoro ucio wa kuiya murimi munini shilingi milioni 600 ri meko atia na niki mwerwo ikinya
ni undu wa ikarathi magathugunda njama njeru muno ya wici wa nangi na kunuha murimi munini mwero makinya maria magirire ningi gwacoka kwero atiriri KTDA ni makoretwo na macira makoni financial evasion ni kwa kuriha igoti and financial breaches mara ya kabesa cia arimi Njoroge wa Githiji mathi kugura mafuroti mathi kugura migunda handu ha mbeca cia murimi wa macani coke macani ini murimi wa macani na business ire kuthi kugura kware atiriri kama ukaiguthiaga atia uguo guthiaga niguo kwerwo no ni tukira mwiroreri wega tumwire uria murimi onetio ruo ni atongoria kuria gwa KTDA. Deputy President Rigathi wa Gachagua gwika uguo aguthio nginya kuria kwa president akamwira we andu aku nio maroka gwika atia guthoga andu aku nio maroka kunyingirira gwakwa kuria Mount Kenya uguo andu aku maikare gwaku yes na ito maikare gwitu mundu arumie gwake eni mundu akindekereria Mount Kenya ndire nayo na god deputy president wa buri wothe ri ngemi ciumagana na mucie nie ndekererio deal na Mount Kenya yakwa na inyue mujuga muikare kwanyu tondu maroka gikuyuni kunjuga na muthoga riu ni kwe mujuga na muthoga muthoga ni wawika atia ni guthoga mujuga no kunjuga koguo ni munjuga mokite kunjuga ruriri nikio gatheti yoria atia yoria atiriri hihi uguo kurathie andu ani megucokana na macokio rata wao na ndugu yao kana ni guthondeka marathondeka kiria gitagwo njatukano ejorie ri is this the making of a political fallout jorie andu ri urumwe wao ri fiu ri twarie mari ma fiu deputy president na president matiri hamwe ndugu gatheti ira kana ni ithuĩ andekia mo kwina kindu itao Cold War ni bara ya heho ni ithuĩ turecireria ni mwandiki urecireria kana uyu ni undu uri ho ona utuka kiumia giki ni ndamenya ni ngucemania ni ngumenya ndeto ci makiria no ni ndirarigwa atiriri ni undu uri ho ni gatheti no ni gereti kwenjera uhoro ucio muno ungirora kuma riria uhoro wambiriirie ri riria twambiri kuria Gachagua ekuri gatheti rikoretwo kienjera muno ikageria ginya guthoma language ya no na tarure turi nae ha no turote tirananiria no turote ikaniirie ta riria tukemuramura ngiraga na ni wenda he kahindo taririe kama una Njoroge matirarane ndo nona ona Njoroge thimu-ini ta riria uhambataga thimu ngiaria haya the Standard ni arauga hasura ni atiganeirio ni na gwatuika ati kwina mbeca nyingi njehererie abandoned hustlers muri atiganiria andu aria moikirie kura andu a kawaida mama boga mutuya boda uguthia atia uguthia uguo guthiete nike sudi aroria Gachagua Oscar Sudi ri Oscar Sudi ni wa kuria Rift Valley guthurwa Kapseret ni kundu gwitagwo ni giciko kia bugeta Kapseret ko wasingishwe na deputy president ni arega kuga o mubunge akinderia gwake mundu abeanire mathina maria mego gwake Sudi akigo guo deputy president no waugire mundu akinderia gwake utige ku taru ithuĩ ri itutire rucini nike tureka matemo mundu kona mundu akihika uko hindi ya uge wako mundu akinderia gwake riu Sudi araugire ndegukinderia Sudi ni aracokeria deputy president na Sudi ni wahakuhe muno na president ni murata wa munene muno riu Oscar Sudi aitaga mkarabati gwiji engineer mkarabati ni aracokeria deputy president na jerete njega twacoka twaigua ati wabici ya deputy president ni rada kurengerwo budget ndona mbeca iria mundu aneagwo ciake cia mahuthiro ma wabici kwina njama ya kutinia budget ya deputy president yani atunya bia ita njira ya kumunyihanyihiria uge na muthiire wake yani riri kuri ari thiaga wabici ya deputy president ni ratunywo bia kunyihanyihirio ni ranyihanyihirio mbeca na chairman wa budget no ni ndindi nyoro Njoroge muna umuthi twina mutumia Ngatha ni ari woman rep kuria kundu gitagwo Naikuru na turoka kwariria haro ndereti ngoretwo nayo ya haro cia mucie thengio muno na ni tuna Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mubunga wa Laikipia East na nie tiga ngeithi tu ngomugeithia ikumura we mwega Mheshimiwa ciuri ici ingi ciothe ikuma kwi mwiroreri tondu ni mundu wa thimo ri ukwenda ungemara kumuhe thimo eriku
de mundu wa thimu nda kuheo kiriendete kahiga gakuru gatiagaragwo ni mai niguo gatiagaraga kahiga gakuru gatiagararagwo ni tabakagio gikire makuma kahiu kohiga muno gatemaga mukanori na kaihu gacangacangi gatigaga kwao gugithinjwo na kanyoni gefutafuti niko keninagira njoya na murega tatu hei thimo mungenda twire mwangi wa kionjuri agiko muthi mena Kamau wa Kang'ethe tondu ni mundu wa thimo ri ati na murega akirwo gikuyu augire ndaregaga akihetwo no ndikwenda thimo muno ta ciuria na uma ni eguka na ni no ngeithi icio ingi ciothe tamenya ni cianyu bas tujokerera mohoro maitu maitha riri ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ ateteire thogora wake wa thabarĩ-inĩ yake bũrũri-inĩ wa Amerika akiuga atĩ gũkombora ndege ya mirioni 200 hĩndĩ ya icera rĩrĩ kũrarĩ ũhũthũ kũrĩ kũhũthĩra ndege ya kambuni ya Kenya Airways. No na kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri yake kũgerera mũtambo wa X nĩ tũngĩtio regani nĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa morotete icera rĩrĩ makiuga atĩ rĩrarĩ na ũitangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mbeca cia mũingĩ. Gĩtonga wa Wambui mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa Kenya kurarakwo ni muigana wa mbeca iria irahuthikire hari ukombori wa ndege thabarĩ-inĩ ya President William Ruto icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, President William Ruto nĩ ateteire gĩtũmi gĩake gĩa gũkombora ndege ĩno, akiuga thogora wa gũkombora ũrarĩ thĩ ũkĩringithanio na kũhũthĩra ndege cia kambuni ya Kenya Airways, na ĩno ĩrarĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ. No mwena-inĩ wao atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mareganĩte na ithabu rĩrĩ, makiuga nĩguo kũgĩe na umĩranu President abatie gũtarĩria thogora wa kũhũthĩra ndege ya kambuni ya Kenya Airways nĩguo a Kenya mathukie mathogora maya merĩ na njĩra ya kĩhoto. It would be very interesting for Kenyans to know how much it would have cost, right, to fly the president by KQ from Jomo Kenyatta to New York or even indeed to Washington. Oroho atongoria maugĩte igũrũ wa marĩhi ma ndege, ũjumbe mũritũ ũrĩa ũraumagarĩtie President nĩ ũracũngĩrĩirie kuongereka kwa ithabu rĩa mbeca iria bũrũri ũrahũthĩrire icera-inĩ rĩrĩ, amwe ao matarĩ na itemi o rĩothe rĩa bata maranyitaga. There was a heap of other people in the other flights. It's not that they were all in one plane. So we are only talking about those who are in the loyal jet, and it costed us 200 million shillings. And we still have not been told how much it costed us because the plane waited for him for all the time that he was in the US. Ona kũrĩ ũguo akĩaria arĩa mũciĩ mũnene wa Washington DC, Minister wa wonjoria Rebecca Miano augĩte kĩondo gĩa President Ruto kĩa mawega marĩa arataheire bũrũri akĩhũndũka kuma icera-inĩ rĩake kĩrokire kĩembemba-inĩ ũwega. Mawega maya nĩ hamwe na gũkindĩra bũrũri wa Kenya ta gĩtumĩro kĩega kĩa wonjoria, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria kamboni cia gũtĩĩka thĩ ng'ima kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũrurumũra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na oroho kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre cia Kenya. It means more jobs, it means more micro and macro development in the economies. It means a double effect and a trickle-down effect to the economies. Ndĩinĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambui. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ateteire ũiguano wake na President William Ruto akiuga ndũrĩ handũ ũgagatĩte na atĩ no mararutania wĩra na njĩra njega nĩguo kũhingia ciĩranĩro cia thirikari yao. Thikũ yake ya kerĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wake harĩ kũnyitĩrĩra President William Ruto na ta mũnini wake nĩguo ahote kũruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Muthenya wa kiumia munini wa President Rigathi Gachagua twarithitie mihango ya icera riake kaunti-ini ya Uasin Gishu gicigo-ini gia Keses akinyitanira na atongoria na muingi igongona-ini ria mahoya ma hamwe thukuru-ini wa muthingi wa Matharu. Gachagua athiite na mbere kuga ati gutire na mwatuka uiguano-ini wake na President William Ruto na ati ni mararutithania wira na njira njega. Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu. Amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda. Ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi. Ni agathiriirie President William Ruto akiuga ni mutongoria wa kwihokeka na wirutĩire kuruta wira na itanya ria uguni wa bururi. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake. Na kwa hivyo sasa naona kila mtu ameamua, na ndio mimi nilisema katika hiyo watu wetu ya jamii yetu ile percentage ilikuwa imeuziwa uongo na propaganda. Nimekuwa nikileta pamoja, kuunganisha, kuleta pamoja nyuma ya rais wetu William Ruto. Miario ya Gachagua ni nyitetwo mbaru ni atongoria aria mekinyĩtie igongona-ini riri aria mamugathĩrĩirie ona akita mutongoria wa kunyitithania andu. Na mimi ningesema siasa mingi itulize, siasa mingi itulizwe. Hii ni wakati wa kujenga taifa. Na nitasema tu kwa sababu vijana huenda saa nyingine wako na mbio kidogo. Tulizeni mbio. Kwanza tushikilie, tujenge taifa. Wananchi waweke pesa mfukoni, na wakiweka pesa mfukoni tutaweza kuwa na urahisi wa kuambia watupatie kipindi. Umechaguliwa, kuja pole pole, pole pole, pole pole. Utafika mahali rais wetu wako ameanza mbali. Lakini kukimbia unaenda ukikanyanga wazee, hiyo sio kitu ya maana. Tunamwamini rais, tuko na imani kubwa na msaidizi wake number 1 ambaye ni Deputy President Rigathi Gachagua. Na hakuchaguliwa kuwa Deputy President kwa bahati mbaya. Tulipima wale wengi walikuwa kwa hasla. Sisi kama viongozi katika bonde hili la Ufa, sisi tunasimama na rais na wewe na hii serikali kuhakikisha yale mambo yote tuliahidi wananchi tunasuluhisha na maendeleo tunafikisha vile tuliwaahidi hawa wananchi. Thutha wa igongona riri munini wa president ni aruguritie waki wa thoko ya Matharu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tupendane, tukae na amani. Wega muno Wangui wa Mwangi. Itua ria thirikari ria kuga bururi wa Kenya no ugutuma afitha au gitiri ngiri imwe bururi-ini wa Haiti niremenerio na njira nene ni mwaho wa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio makiuga ati itua riu ni mugaru na watho na ni ria kwagira gatiba ya bururi gitio. Atongoria aya oho ni mathiete na mbere na kumenereria mendekithia ma watho wa kigina makiuga ati watho uyu uroka kurituhiria a Kenya muturire ona makiria na gutire uguni munene makoretwo makiona kuma kuri thirikari. Kate Muthoni ni mwandiki wa mohoro na ripoti makiria. Kanitha-ini wa Nazarene Central barabara-ini ya Ngong'u kaunti-ini ya Nairobi ni kuatongoria matiganite a ngwatanĩro ya Azimio magitongorio ni Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni manyitanire na etikia kuria mamenereirie na njira nene itua ria thirikari ria kuga no igutuma afitha ugitiri bururi-ini wa Haiti. There is a court ruling that has said what you intend to do to send Kenyans to Haiti is unconstitutional, it's illegal. You are defying your own courts and defying the supreme law of the land, which is your constitution. Yet you want to still play to the gallery and say you are a Democrat who believes in the rule of law. This is hypocrisy. The people of Haiti have demonstrated against the government of Kenya, and they have said that Haiti is not for sale. Now, as Honorable Eugene Wamalwa says, when Haiti turns Mahiti, who is going to compensate these Kenyans who have gone to a country which is Creole speaking, and none of these people know Creole? The matter of deploying our officers remains illegal and unconstitutional. This is why nobody is above the law, and they can be cited for contempt
of court. Ihinda-inĩ rĩu Kioni nĩamenereirie ũteithio wa mũigana wa ciringi mirioni 198 iria President William Ruto aramũkĩrire cia gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa IEBC. When we give ourselves the 2010 constitution, one of the things we agreed is that we will not get foreigners funding our electoral process. He's already gone outside those understandings, and they are going to give us equipment. When they give us equipment, the outcome will be what they desire, not what we desire as Kenyans. We need to be very careful. Atongoria ya oho ni mathiĩte na mbere kumenereria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 makiuga ũgũka kũhinyĩrĩria Akenya makĩria. What I'm encouraging the National Assembly against this proposed finance bill, which want to make lives of Kenyans harder, is that they stand and reject this bill, which is going to make Kenyans suffer very much. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ riboti ĩyo yaku, na nĩ tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia atĩ Akenya kana bũrũri wa Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũhũthagĩra internet harĩ Afrika na gĩkĩro kĩnene mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ici tũgũcokereria na ciĩrĩke twambe tũikĩrie. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume Kwene na ndugu yaku na Radrod nĩ mbeca. Ithuĩ twĩta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. O muthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku, ũkanjĩhokera ndĩ ũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa bamĩrĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ. Weuma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inooro TV. Mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, reke tũthiĩ na mbere na mohoro maya na atĩ Kenya, bũrũri wa Kenya nĩguo bũrũri ũtongoretie harĩ ũhũthĩri wa internet mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa ũcangĩirwo nĩ ũingĩ wa thimũ na thogora wa thĩ wa internet. No na kũhana ũguo, ũhũthĩri ũyũ nĩ ũtũmĩte ũkora wa nenda-inĩ wongerereke na gĩkĩro kĩnene, gũkĩgĩa na ciĩko makĩria ma milioni 700 mwaka wa 2022. Mũriũki wa mũcokeri Marito mohoro nena riboti ĩrĩa yatarĩria mũingĩ na kambuni ũrĩa cingĩgitĩra kumana na ũici wa nenda-inĩ.
Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ nĩ gũkoretwo na thibindi ya thĩ ya intaneti ya thimũ na kambiuta mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro thutha wa imwe cia waya cia mwanya iria irehaga intaneti mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro gũtuĩka. Waya ici iria cioĩkaine ta fiber optic cables irĩ na ũhoti wa gũkuua riboti mwanya mwanya na kũhotithio memerekia wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kũnyitithania mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, ũguo kũhũthia ũkinyanĩria no memerekia. No ũrĩ weyũria ũrĩa waya ici inyitithanagia mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ ikoragwo ituĩkanĩtie mabũrũri-inĩ hakuhĩ mothe thĩinĩ wa thĩ na irĩ mapu yacio o ta ũrĩa kũrĩ mapu cia mabarabara na mataũni. Ciaragwo rungu rwa iria kũhũthĩra macini cia mwanya na rĩrĩa ciatuĩka nĩ ikoragwo na wĩra mũingĩ na mũritũ gũcithondeka, no cio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmire intaneti yũre kiumia kĩhĩtũku. Tondũ nyamũ ĩno ya ndasi ĩthĩ ya iria akorwo nĩ handũ harabatara mũndũ no nginya akorwo nĩ diver na akorwo akĩmenya ũrĩa arathiĩ gwĩka kũu na equipment iria nacio itingĩingĩra maĩ, cumbĩ, maũndũ maingĩ mũno. Waya ya mũthia ya mũthemba ũyũ gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha yakinyire mwaka wa 2022 na yahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 44. Waya cia optic fiber iria irĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha nĩ 6 na icokete gũtamba mabũrũri-inĩ matiganĩte, na rĩrĩa ĩmwe yatuĩka internet ti kũra yũraga ona gũtuĩka thibindi nĩ nyihaga. No nĩ gũkoragwo na ĩmwe yatuĩka ĩgathiĩ nenge redundancy which is a backup. No rĩu no ndwa traffic demand ĩrĩa ĩho-rĩ ĩgagĩ slow down maũndũ maingĩ no ĩgĩkahotithanio ningĩ wacokanio. Waya ici nĩcio ihotithĩtie kambuni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu cigithie bũrũri-inĩ na motungata matiganĩte ma thirikari na mabengi gũthiĩ nenda-inĩ ũguo kũhũthia motungata. We're launching a new era of technological cooperation between the United States and Kenya. That means new partnerships with industry, artificial intelligence, semiconductors and cybersecurity companies. Ona kũrĩ ũguo, ũhũthĩri wa intaneti na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ nĩ ũrehete ũkora bũrũri-inĩ na andũ na makambuni makorwo nĩ mamirioni ma mbeca na mĩtambo ya kambuni ĩgathogwo na thogi gwĩtia mbeca. Ũmwe wa maũndũ marĩa maigaga mũingĩ ũgwati-inĩ nĩ ũhũthĩri wa wifi iria ciĩkĩragwo cia mũingĩ igĩkĩrwo mathoko-inĩ na nginya mĩkawa-inĩ. Ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ ũingĩhĩte bũrũri-inĩ na gũtuĩrĩra andũ mĩeke ya mawĩra, no wari ũyũ nĩguo ũtũmĩte mĩtambo ĩno ĩthoge kĩraithi. Social engineering, it's not technical but ni ile kucheza na psychology ya mtu, kucheza na akili yako. Mtu aone nikikupigia simu umeshinda pesa na nimekutumia link, utaenda uklik hiyo link kwa sababu anajua we are human beings. Ukisikia kuna pesa mahali utakimbia huko uone kama ni pesa unaweza pata. Maroraga muno andũ arĩa mataramenya maũndũ maingĩ matarĩ na awareness. Rĩu nĩ gũthiĩ ũgũre thimũ wĩkĩre application o kũrĩa ũkamĩruta ũka download na ndũramenya application ũrĩa yugĩte na nĩ ĩrahe mũndũ ũngĩ access to all your information na ũndũ wĩtagwo identity theft. Mwaka wa 2018 nenda 17 cia ũkinyanĩria cia thirikari nĩ ciathogirwo na kũrũgamia motungata kũrĩ mũingĩ. Imwe cia nenda iria ciathogirwo nĩ cia NYS, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA, rũhonge rwa kĩgĩna rwa IFMIS gatagatĩ kaingĩ. Mwaka wa 2017 rũrenda rwa rũhonge rwa waranĩria rwa CA nĩ rwathogirwo. Kaingĩ athogi a nenda ici macokaga gwĩtia mbeca nĩguo macokie mĩtambo. Na tondũ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu no nginya ĩhũthĩke nĩ bũrũri ũrakũra, mbara ĩno ĩngĩhotanwo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Kambuni nene ta Facebook na nginya Google ciathondeka mĩtambo yacio ya ũkinyanĩria icokaga gwetha athogi a mĩtambo nĩguo mone kana mĩtambo yao no ĩthogeke. Kuma hau rĩu nĩ kũringana na bengi system iria mathondekete nacio ihana atĩa, na magĩrwo mathondeka rĩ mambe macarie mĩkora mĩega ya ugatoka udorere agaka kwina handu mundu angĩingĩrĩra toka orore rĩu ukamenya agakwĩra rĩu ni kũringana na njũĩrĩ wewe sawa. Rĩu tũtirĩ tũra create enough technical people arĩa mathomaga nginya gũkũ Strathmore tũthomithagia gũkorwo marĩa aingĩ enough gũkorwo mekũnja magĩteithia makambuni macio, which means ũngĩrũmĩrĩra mawatho ma demand and supply rĩ andũ acio nĩ makorwo magĩtia mbia nyingĩ megoro tondũ nao ti aingĩ na oka
aikaikara gathama gathie kundu kungi. Ino ni bara ikoretwo ikirwo na gikiro kinene makiria mabũrũri-inĩ maria makũrĩte, igicenjia mwĩcirĩrie ũrĩa bara cirũagwo gatagati ka mabũrũri matiganĩte. Rĩu bara gatagati ka mabũrũri manene igĩthiĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Cia gũgatuĩka nĩ mainterfere na election cia US, cia Philippines, cia Venezuela. Ukaigua Chinese matuĩka no aririkana Huawei, boss wa Huawei akinyitwo tondũ kũratuĩka thimũ nĩ yũkire na kanyamũ ga go spy. Tumaudo tuigi. It is no level too different. In 2018 nĩ marutire act yandĩkĩtwo computer misuse and cyber security crime, cyber security act ya kugeria kugitira kana kugĩa na legislation ya kugitira bũrũri mwenyewe mĩena-inĩ itũ ya security na mũingĩ wa Kenya against mĩtugo yo mĩũru ĩgĩkagwo nĩ andũ ana kuma nja na rĩu ona nĩ magĩũkire rĩu magĩkorwo gũkũ na ithuĩ. Mitambo ya kĩrĩu ya ũhũthĩri wa internet ihana rũhiũ rwa njora rũrĩa rũtemaga mĩena yerĩ. Mwena ũmwe mitambo ĩno nĩ ĩteithagia bũrũri gũkũra na gĩkĩro kĩnene, no ĩthogwo na kũhagũra bũrũri na kambuni nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nwega muno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Good morning harĩa hothe ũrĩ Mwalimu Weston mũndũ gwĩtwo MC Gacehe between geithĩka mũno raiga gũthondekere kana gũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Karanja wa Ndũng'ũ Knoxville. Harrison Maina geithĩka ũkanjĩra gũgeithĩrie CEO wanyu gwĩtwo Charles wa Ng'ondu wa T-Falls, mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba ndakuona ũgeithĩrie jeshi yothe ya mĩako kũrĩa kũrĩtagwo Keno harĩa Osbreeze. Haya mũndũ gwĩtwo Dan Bagenge geithĩka mũno wĩ kũrĩa US ũranjĩra we wĩcambiki wa Man City na raiga nĩ ũrakena nĩ nduraiguira Man United ũru nĩ kũmũhota no kaja gũgithiria ciari yaku nĩyo kuma kũrĩa Kenya na nĩyo Mr yo dad tagwo Mwalimu Mwangi wa Gĩtuĩku na mamu anyetagwo Margaret wa Mbui harĩa Kenya na nĩ mwageithio nĩ mũrũ wanyu ũgwĩtwo Daniel Bage ari kũrĩa US ona mũndũ ũngĩ tũgeithia arĩ kũ US nĩ Robert Njuguna kana Salgo ithe wa Megan ũranjĩra good morning from Old Trafford ndĩramenya wĩ Seattle kana wĩ no ũkĩrĩ US no ũranjĩra good morning kuma kũrĩa kũndagwo Old Trafford. Message ĩno ĩhana kahiũ gagĩtinia bata ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Lawrence wa Kutus na mashabiki mothe ma Arsenal. Haya mũndũ ũranjĩra tagwo Mr Shege kũrĩa Gĩbage Secondary School ũkageithia mũno na mũndũ ũgwĩtwo Mũgwa Bidan Bishop Mwai na Apostle Kiongo mwĩ harĩa Jesus wino na nyugĩthĩka ndo na mwĩ mĩtambo-inĩ Joka wa Gĩthũngũri Daily Zone na ndũgeithĩkĩre hau na mũndũ ũgwĩtwo Masha wa Amazing na Inspector Kemiti wĩ kũrĩa kũndũ wĩtagwo Kĩrũgũya no kanjĩra gũgeithĩria mũthuri ũgwĩtwo Mahoya arĩ kũu Kĩrũgũya. Jerome Kombozi geithĩka na ithe wa Mũthoni wĩ harĩa Kirere Mall ona we amũkĩra ingeithi citũ kuma gũkũ rũcinĩ na ciengothe mandĩka ndũmĩrĩri ciao nginya kũgerera harĩa mũtambo-inĩ witũ wa YouTube inyuothe nĩ ngũgeragia gũthoma ndũmĩrĩri cia inongo na mathaa matitũtikĩrie kũhutia nyingĩ koguo iganĩrai oro ũguo cihana na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Kamau ndũkĩhutia andũ maigana ũna nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Rose wa Diana Rose Preparatory School nĩ atũgeithia rũcinĩ na nĩ akenda kũgeithania kũrĩa Diana Rose Preparatory School kũrĩa Ruiru na kwa ihinda rĩrĩ arĩ kũrĩa Vancouver Canada arerorera arĩ Canada nĩ atũgeithia rũcinĩ ona kĩagĩtindio wega Madam Rose wa Diana Rose Preparatory School na nĩ akũgeithia Mr Kamau Dunga nĩwe chairman wa thukuru ĩyo na atindie wega. Message yenge yoka Njoroge yoima kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Jagon arakenio nĩ combination ya Njoroge na Kamau rũcinĩ arauga combination iyo nĩ njega tondũ akorwo nĩwe Njoroge wa Gĩthĩnji you are humble, jolly and truthful. Nĩguo Mr Jagon ajĩra ngwĩre mũndũ humble, jolly and truthful rĩu nĩ kuga niĩ ndĩ opposite ya ũguo. Mr Jagon auga niwe auga tondũ Njoroge is humble, Njoroge is jolly, Njoroge is truthful, so Kamau is opposite. Dana igoguo tiguo igano nĩguo ndĩrecirĩria no nĩ Mr Jagon nĩ mũrata ũcio nĩ tũgũcira mũno maũndũ maingĩ. Nĩ ngwĩrwo ngeithie Remican Circle kũrĩa Murang'a
nĩ mũndũ gũtoma ina wa famu na rauga agĩtherio jeshi yothe na magĩa na kiumia kĩega na kiumia kĩrathime. Mheshimiwa Irene Wacuka MCA wa Igwamĩtĩ nĩ ndĩrakuona mheshimiwa thengio nĩ njũĩ na ciũria ũrĩa ndatũrie na nĩ tũgũkĩũria ihinda rĩu rĩa gĩkinya na ihinda rĩa tũgĩkorwo na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ wona twarĩkia kũmuramura magatheti maya ma rũcinĩ nĩguo tũrĩkorwo na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge wa Kũrĩa Laikipia East na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP nĩgetha agĩcokie ciũria iria mwĩroreri gwĩkorwo nacio. Message ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ magatheti-inĩ nĩ ya Ciro wa Mĩharatĩ. Ciro wa Mĩharatĩ thengio nĩ ndakuona yũri wa Mĩtumba kũrĩa Limuru arauga no heho nyingĩ koguo angĩkorwo nĩ kũhetũkĩra Limuru ũmũthĩ ũkuue kabuti kana burana Limuru kwĩna heho mũno. Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji ndarĩ na ũru arauga nĩ okĩrire tene ena notebook na karamu etereire tũmuramure magatheti arauga Mũrang'a no thayũ ndĩcikinyia hau no ya mũico biũ rĩ nĩ gwenda kwĩrĩa mũndũ wĩtagwo Dan Wadu no mũtongoria gũkũ Nairobi na no muhuri wa biashara ndarĩ na ũru rũcinĩ nĩ atũgeithia wamũkĩre ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Dani Wadu. Ya mũico Njoroge njetĩkĩria heane pole sana kũrĩ mũthuri mũrata wĩtagwo G wa harĩa Elite Dairies barabara ya kuma Rũirũ gũthiĩ Gĩthũngũri. G nĩ aratigirwo nĩ mamu wao mũthenya wa ira. Mami wa G etagwo Gladys Kanyi wa Karũngo nĩ wa kũrĩa Kamba Gĩthũngũri. Nĩ andũ a Kamba Gĩthũngũri maitũ nĩ aratũtigire mũthenya wa ira Gladys Kanyi wa Karũngo mami wa G ũguo tũmahe pole sana ciana cia maitũ Gladys Kanyi wa Karũngo mũtongoretio nĩ G wa harĩa Elite Dairies nĩ Kamba Gĩthũngũri poleni sana nĩ gũtigwo nĩ mam rekei maitũ ahurũke thayũ. Nĩ ũndũ wa maitũ cio mamu wa G na arĩa ngothe matigĩtwo nĩ endwa ao tukamera poleni sana. Ndaririkanio PCA zima nĩ parish nĩkorwo na ashirika ngiricho 6,000 cire Jeanette Gatahi wadirikania. Thengio mũno Jeanette. Nĩ Jeanette kana nĩ Junet? Jeanette. Ti Junet. Ti Junet. Junet ni wa ODM wa kũrĩa Junet ni mũndũrũme. Jeanette nĩwe mũtumia. Jeanette. Koguo Jeanette Gatahi. Nĩkuo Inoro ĩrarĩ ira rurumuka. Na njĩra nĩ rakenio mũno nĩ kuona njuĩrĩ cia mũndũ Covenant no iraneneha. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Rĩu tũgĩcokereria rĩ tũkũmuramura ngathĩti ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkĩte. Na nĩ kũrĩ ndeto cia gũthoma ũhĩtũkĩire, nĩ kũrĩ ndeto cia gũtenderia na kũnokoreria, na nĩ kũrĩ ndeto cia kunĩra maitho. Ũmũthĩ he ndeto tũkunĩra maitho? Atakĩrĩ ciothe tũngĩthoma, twagĩthoma ngathĩti yothe. Tũngiuga tũthome yothe rĩ, tũkarĩkia rũciũ hwaĩ-inĩ ngĩthoma news. Sawa, good morning. Marakara ni emotion ikoragwo very negative na irehagwo ni undu woria mundu a interpret kaundu karia aragerera. Marakara umenye ni maku ti ma mundu uria ungi wa kurakaria. We mwenyewe niwe generator anger. Ndi generatorwo ni mundu uria watuma utuike angry. Mundu no akorwo na marakara makwirakarira we mwenyewe. Iyo tugaga ni self anger. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Rimwe hari andu magiaga thina ucio wa seizure no aikaire tuoro uguo arorete handu hamwe na hari undu wa bata kugweta ati riria seizure yoka ni hakoragwo na kaundu kau ka
mundu kwirigwo undu atirire undu ucio guthira ona urie mundu ucio ni atia gwathie ni akuremwo gutariria. Good twirera-ini wa githiji tumure magatheti ona niguo hatire ndongerero twingire gatheti na tukwanja na gatheti no ya Daily Nation iratwira ati arimi a macani ni matete makiria ma ciringi milioni 600 kugerera mibango miuru ya ruhonge rwa KTDA mibango miuru dubious transactions mbeca icio ti kuma ciumira muhuko wa murimi ikegwa thi ati agikinya mucie ikora ndari ni mibango miuru uguo wagweta tuthie page 7 andu maikarire thi magibanga uria mekuria bia cia murimi wa macani owe murimi wa macani tarutha cia mugunda ratwirorere mugunda agitua macani page 7 ni mukuona mbica ya mundu agitua macani kuria Nyeri arimi anini small scale tea farmers ni mundu takiritie eka cigana tigo na eka imwe ndingi ni eka imwe andu 620 mari gute ciringi milioni 600 kana makiria kuringana na riboti ile ranirwo President William Ruto thutha wa uthuthuria baraginyo gwikwo kuria gwa KTDA to uguo tu he ciringi bilioni 3 ciarutetwo ire dividend ciagirie kuheno cie dividend mbeca icio igikiro bengi igire commercial banks bengi iria ciagwire na mbeca cia arimi uguo na njira nguhi mbeca icio ni ciorire bilioni 3 ni ciambire ikiura 3 billion magicoka ninge makiuga ati ni mekwambiriria kwikuragiria thitima yao magire me gukuriria thitima yao ri turerwo ciate 2.3 billion ni ciorire tondu twaharerwa atiriri tareke ndome na githungu taure in yet another spectacular case of wastage witangiki ungi kana wici ungi farmers lost over 2 billion in a power project initiated by the farmer board arimi ni matire ciringi makiria ma ciringi bilioni 2 cia murandi wa thitima uria wambiririo ni board ya macani. A total of 4.8 billion was invested in 4 power production companies as part of strategy to lower the cost of power at the tea factories. Ati mbeca ni ciitirirwo makiria ma ciringi bilioni 4 guthondeka mitambo ya guciarithia thitima na mitambo ya guciarithia thitima ri ni Chania, Metumi, Gura na Imenti have been operating at less than 60% of their capacity. Kogo na tia kinya 100%, meaning ongeketara 60% ya 4.8 billion nikyo haraga 2.3 billion. Riu President William Ruto nioete makinya na agathana makinya maria magirwo moyo make watho kwetukira wabici ya Deputy President Rigathi wa Gachagua giriti wa hiro wira kurehe mogaruku kwa macani na kahua nigetha andu aria mayete mbeca ici cia arimi manyitwo na kungihotekeka ona indo ciao itahwo icokio kuri murimi wa githiji turerwa atiriri ni ngatheti ino kuringana na uthuthuria uria ona omekete ni ati hari ciringi milioni 542 cia murimi kwetukira KTDA ciathukire kugura na migunda tari na bata mathire kuria Nyandarua na Nyandarua gutire macani ndona macani Nyandarua na kone kuri no nyende njirwo makigura eka 50 cia macani cia mugunda na thugureo ya huthirire ciringi milioni 40 million kugura eka 50 mugura kunyanda ruthakinyetie 800 icio kenda-ini uguo eka magura ciringi 800 no value wa aguthuka kuo kurora mugunda ucio agikora eka mwe ku yafatie kuma ciringi 750 kugo maria ki hau maria o eka 50 eka 50 Tiwamwe macoka magura mugunda utari na bata maiga mugunda ucio maramigura kuri getha mahande miti ya menywa mai miti ya menywa mai niyo yacokaga igahuthika kukaruga macani macoka muima hau mathi haria rekipia Nyahururu magura 8 hectares hectare ni nene gukira eka hakuhi eka igiri magura mugunda wa ciringi milioni 15 na 500 tuka kuna mawakili mamwe mega to prominent lawyers monekanite moko mao kana njara cio cionekanite wicini uyu wa KTDA na DCI araikurukirie ginya mafitha a uthuthuria ginya Mombatha guthuthuria ruto ginya mugure wa mugunda mau ginya uria mendagio kuria gicai-ini auction kuna undugumania no kora na kuri na andu eri anene gwa KTDA monekanite
as persons of interest uhoro ni ige jameno yothe ya kuya murimi wa macani ciringi milioni 600 uhoro uyu uranengerio President William Ruto ciumia igiri thiru no ri thini wa report ya page 130 na neiru hindi ria aracemanitie na the current directors of KTDA riu ndagika ni former maire kana nia no kuratuka KTDA ni ikitwo kindu kiretwo wanton looting. Wanton ni kuga ni heheto ni rewitaga heheto hiyo ni heheto wanton looting atire kindu matigetiga ginya irio cia mwana unaiko ukiaga ni heheto KTDA iretwo heheto wanton. Tuthie page 6. Page 6 ni president uraria thutha wa gucoka huko bururi-ini na araiga ati kuhuthira ciringi milioni 200 koro kwari raithi koro ahuthirie ndege ingi ko ahuthirie ndege ya KQ ingi ahuthirie mbeca nyingi gukira ino athite nayo ya ciringi milioni 200 guthie tu na ndege yo iguthie kuma Kenya guthie na Royal Jet ya Dubai ni milioni 98 one way gucoka otacio kogwira ahuthira mbeca cigana 98 million. Haya tukero atiriri kira arokira na kio ri ni kinene gukira mbeca iria arahuthirire tondu ni tukorwo na baita ya mbeca nyingi muno no mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka ni mutongoria wa kama kia Wiper arauga atiriri President William Ruto ri githitiwo tukoretwo agitwira tu live within our means tugure nguo iria tukuhota riu ri ndugathake na ciringi milioni 200 niguo Kalonzo arauga this is a lot of money and it is pure wastage. Ona ngoro president eno kina ciringi 1 trillion iri tutire andu tuteona emwe ciringi ona emwe ina bata muno kuri bururi wa Kenya niguo andu Azimio marauga ate kuringana na uria bururi uikaire no haria turi umuthi uri kuya ciringi milioni 200 ndio na cio thabari waitanga igathirari bururi na muingi harikana na Kalonzo ni kiuria kiaroria ati mama mboga has voted that the US asked Mr. Musyoka andu ya Azimio marara ita kuria Gikomba tondu Gikomba kwina thina wa githinji Gikomba kana biashara cia Gikomba nyingi cia kitoruguru na tondu waiguo ri kuringana na Gogo Intelligence Bureau NIB na Gogo Intelligence Bureau ya meronchiria nderu ati wahaka balerio ene ya ripelian waruta mbeca kehererwo toka hurwo uhinde na wake ginya rwe gatagati mai magurugurwa nyumba cia matiro yale market area ni matirorio ni mundu no muhasara uria wakete ruwe-ini muge kuyu ni woroni oruo kienda giki na goko kienda ujiraga twarie ma karia mena biashara Kirinyaga Road ni mena biashara Gikomba ni mena biashara Nyamakima karia konia rure keitwaragi uria kuri biashara ici agikonia Gikomba ni amukuraga kuru market magiti Gikomba karia Road Kirinyaga Road Nyamakima ni ni amukoraga ni amwendagiri indo aria muthia kugura na ndikerwo ne mundu ati ukabira ndiraria amuyo ti ukabira na he kuria ngiumete ona ni rorwa rwange kuranya ido town ino ya ndire igatiriri agikoro watho urumiriro na kihoto kirumiriro na hage ungumania agoro kite haria hatagirire andu na gutikarorwo muhuko na gutikarorwo we wakabira riko wati atia kitu hatagirire watho everyone no go tigwa kwa the problem I have besa ti waruta besa nyingi ukatigwa waigwe katerere tukuhugio town ino ginyari very good question mugatigwo mwakinya ha atongoria re mwathurire meko ne ciuria ni ndiroria na ndiroria ndeto nduweire ati mundu akorwo agweta aneana kanyamu ndegutharirio no waga kuneana ukahurwo ukigerera haha Magadi Mathai Road
ne thunagogi yakitwo ruini fi gijoko na ruwi ya ruwi rugeraga thi magaka iguru acio matiuragirio aja ne makona kadoti aha Karen tabia page 4 aya page 4 ni deputy president arari kuria mwana wa Uasin Gishu kuria mwana wa Rift Valley na araigiria atiriri arera president na andu akwa munene mago kunio maroka konyujuga na kuria gwito Mount Kenya mujuga arauma Rift Valley agoka kugeania gikuyu mujuga agoka gubanga gikuyu ati uria gibati guikara 2027 Kenya bejuke Gachagua nigetha mundu anyite turai Gachagua ni deputy president wa bũrũri wa Kenya neguo. The problem is a few leaders from this region who have proximity to the president are trying to meddle with Mount Kenya politics. Thina uria wiho kurigana miario ya deputy president his excellency Rigathi wa Gachagua na gutire deputy eri deputy ni umwe ni ati thina uria wiho ni atongoria gakundi maroi ma Rift Valley na andu me hakuhe muno na president Njoroge andu me hakuhe proximity to the president ne kugani andu maiguagwo ni munene nio maroi ma Rift Valley makambata kujuga kirima na namenya rukura tikatire miarino ya president ni kurona yo tiri kamatara hotana na president miarino ya deputy ri rukire kire kirori ori nginya ni andu aria matauraga maundu makiute ta mundu gitore Justin Bigambo tago Bigambo the DP's statement meant he was carefully but indirectly accusing the president. Ne ararogorerie munene wake no ne na giteo ni arashuka miario no yerekeirio todo Bigambo arera Gachagua atirire arera deputy president atirire tiako address adwa makuhiririe president address the president karibu hari mubunge wa mheshimiwa senator wa Murang'a Nyuto na mubunge wa Gatanga Edward Muriu aria merga guthie muingi-ini na makirega kuria wa Rigathi wa Gachagua na makiuga tona president yendete Ndindi Nyoro meraga muingi wa Murang'a atona president William Ruto mundu ri endete ri ni Ndindi ti Gachagua magicoka makinana ciringi milioni 1 neguo mbeca iciro imaku na ndoya Murang'a maraiga atiri they are linked to the president the deputy president ni Ndindi Nyoro haya muthenya ungi naguo governor wa Kenya ni Waiguru ari kwandika miario ya kuhura endege-ini magithia America mari ndege mwe nao na president ngeciriria no marari icera-ini rimwe ria guthia America ni andika miario magithia America kiuga ati mundu wothe ena kihoto gia kwenda gutuika kiria angienda gutuika gutire gite tuko tumugiko gikia mundu Mwangi wake Njuri na ni woroka harushi ne tukinga gatheti eno thiri has styled himself as an anti-Gachagua crusader ni gatheti ni le wa mithoma wega tari we wandikite anti-Gachagua crusader ara ena githomo giake gia kuhura Rigathi wa ena kanitha arahingurire wa kuhura Gachagua ucio ni gwira uria maratinda andu acio kwanja tigo ndarathaitha na araiga atiriri ungigwa nduraiganira no tongoria uria wikuo ri no ume uthio kanjiririe waku kana weterere githurano giuke ugathondeka thirikari yaku Njuri na ndukanjokerie kana ngumuria ri Mwangi wake Njuri ni wakia makiria Gachagua ri acha Mwangi wake Njuri kiama giake gitagwo TSP na ru regira nyumba ya nanike if you are dissatisfied with this with his administration ni Ruto Gachagua rero ngwiciria you may as well go and establish your own government on the sidelines or you wait for 3 years to campaign and form your own government Joera ka ujimi Joera ka mujigire okare okane ngomuonia ngomuoni miario ariri ati wakondora uraigwa taiganeire ume uthi wajia thirikari yaku kana weterere miaka 3 wege campaign ugathondeka thirikari yaku with the people you will convince na ndore wakoro kigwithia no Njoroge twarie mari ruto abetuherie kiria ri giko ni murahitia ye ngwiraga atiriri thina he maitia gikuyu mureka nyonaga atiriri andu aria angi angoro ni Mulembe nation they coalesce around their own atongoria ao wathi kure kwa ajaruo ri me mutongoria ni mari mutongoria wao and they respect their own wathi na uko coast no mari
Ugithi na haha ukabini ona no mari wabata na uko North Eastern ri taguo ona ithuĩ nĩ tũratũire ũguo mĩaka 20 mĩaka 20 ũguo yathira rĩ tũkoretwo niĩ ndiũĩ nĩkĩ atũma rita rĩrĩ twahota kũgĩa na mahunjio matiganĩte tũtũrĩte twĩ hamwe mĩaka 20 niĩ mũroreri nĩ mũkũndeithia haha mũnje nĩkĩ kĩramũgia nyũmba ya mũmbi Njoroge nona muge ũkorwo kĩndũ kĩmwe hinya wanyu nĩ ũrũmwe ũkorwo thĩinĩ ũrũmwe wanyu President Uhuru wa Kenyatta mwahũra rĩu ningĩ nĩ mwarokera Deputy President Rigathi wa Gachagua wanyu mwega no ndĩmũria andũ aya haya tabipe mũrari na President mũrahũra pio rĩu mwena Deputy President nĩ kũhũra mũrahũra Gĩkũyũ wanyu mwega rĩ nĩ ũrĩkũ tathie page 2 Kamau ciana nĩ hotu ciana citiria cie thukuru nĩ hotu hĩndĩ ya thirikari ĩraigire nĩ kweheria feeding program kana horo wa kwe ciana thukuru ĩratũma ithuĩ tũtigwo ciana citũ ngengere ya hũrwo etha mũgwanja rĩ kana gakarigo gũthiĩ kũ mũno ng'aragu ĩno ĩgũkũ gwĩtagwo semi arid kũrĩa kũmũ kũrĩa gũtataga mwaka rĩmwe na kwaura yaneneha ningĩ gatuĩka hathara na ruo matura ma Marsabit Turukana kwĩ ng'aragu haya ũndũ ũcio ũngĩ no rĩrĩ tũgĩthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ he mbeca irutagwo ciĩtagwo equalization fund kwĩ NGO itũraga gũkũ citwaraga ũteithio na maũndũ mangĩ maingĩ on top of that nĩ twagĩrĩra thirikari cia devolution cia county nĩgetha irorage mathĩna ma andũ angĩkorwo thĩna wa county yanyu nĩ ng'aragu rĩ that is your priority yagĩrĩirwo kuhe priority yanyu mwethe kũrĩa kwĩna irio mũgũre mũtwarĩre andũ anyu ucirĩte biũ no ndũngĩnjĩra niĩ ndĩ Nyandarua heane mboga yakwa nĩmĩte na heho na ruo rũingĩ hena maũndũ merĩ me page 3 ngwenda tũhutie wa mbere rĩ ni andũ Embu matirenda kũiguithio maraigethio no nginya twendie mũgũka na nĩmegũthiĩ igoti-inĩ kũregana na itua rĩa thirikari ya county ya Murang'a ya Mombasa county ya Mombasa kũgiria kwendio kwa mũgũka maraingatirwo Mombasa na maraingatwo Kilifi Governor wa Mombasa etagwo Abdul Samad Nasir na governor wa Kilifi tũmũtaga Mũng'aro Mũng'aro araugire ti Mũng'aru nĩ mũgũka na kĩrĩa na mĩraa maramĩingata kũu kumbe mĩraa rĩ mũgũka twendagia andũ a Embu twendagia tani 36 cia mũgũka kũrĩa Mombasa every day na tũgathũkũma ciringi milioni 10,800 every day kaithake maka muthenya mbeca iria ciumaga Mombasa igathiĩ Embu cia mũgũka Njoroge nĩ milioni 10,800 every day nĩkĩo megũgĩthũka ũũ matongoretio nĩ rĩrĩ nĩ Deputy Governor Kĩnyua wa Mũgo na uma nĩ Rep Njoki Njerũ maratongoririe andũ a Embu kũrũrũngana makiuga it is unfair for Mombasa County to ban the sale of mũgũka which is a cash crop and locals depend on for survival nego tamuheshi Njerũ ona Deputy Governor moka mashire Governor Abdul Samad hota kuigua tha na no Mũng'aro no Gĩkũyũ Governor wa Kilifi ndiragwo nĩ mũrata wako etwa Wachira wa Kilifi no Gĩkũyũ nĩguaga nĩguaga Gĩkũyũ rĩu nona aya nĩ andũ me harĩa Kongowea market metereire mũgũka ũkĩogũrwo no ũrĩa wendagio na tukatoni na nĩ mbeca theri ndakĩona ĩndũ njĩra nĩ milioni 10 in every day o mũthenya daily 10.8 million nikio tukari tu tukanafunja ũguo nĩ karũni gakĩgũithagia ũguo kareketie gathite no kwĩmĩra na mũgũka haya harĩa rũgongo rĩ na hau nĩho ngwenda atwarie horo cia mũheshimiwa Martha Wangari wa Girigiri wa Girigiri araiga atĩrĩ atibata mũndũ kumaga ona kuu gwake Girigiri mũrindatĩ gũka Nairobi atwagira birth certificate atĩ kana ume kũrĩa kwanyu kama magumu atĩ woka Nairobi kũgĩra birth certificate kana death certificate harĩa hakibetagwo ta Simon Thogonoi nyume Sugunoi njũkio gũkũ atĩ ndagĩra birth certificate no nĩ njagĩrĩirwo ndĩmĩkore hau taũni ya Girigiri rĩu arenda gũkorwo na atĩ mũndũ no aheo certificate icio cia thirikari at the county at constituency level yes ciothe matura mothe ma mbunge 290 makorwo na wabici ya birth certificate and death certificate yes why should I guma daima fafi nĩ na gũkũguo North Eastern kana nyume na gũkũguo Kinango na gũkũguo Kwale okay atĩ on Nairobi kũgĩra birth certificate hau muheshi nĩ aruta wĩra imagine ukiuma kũndũ ta rĩrĩ ta Mũtitũ wa Ndei atĩ woka Nairobi
Nyayo House mutito ande imathia Machakos ta imagine ati woka kugira birth certificate uhuthire ngiri hakuhi 5 hau muheci ni weka wega thengio watho cio ni uhituke na ihenya muno tuthie page 18 ndukarugame handu hangi nundu wa mathaa page 1 8 ni hodi Wamatangi araiga atiriri na gathina na abunge a Kiambu etiguo legislators ni abunge tondu riri wa githiji abunge a Kiambu ri amwe ao ri ni mathiete Thika mugunda wa Del Monte na magethimira eka igana rimwe kuria mugunda wa Del Monte haria maguta haria hega riri Del Monte ugire ni akuneana mugunda kwi Kiambu na Murang'a ri kuri abunge a Kiambu marokire shamba ya Del Monte gukinya makinya kuo gwitemera na makioera eka igana rimwe hega gwitagwo gwitemera thengio eka igana rimwe na magicoka makimenya to ni maramenya Wamatangi ni ekurega ri makenja gubanga uria mangieheria u Wamatangi magicoka magikora Wamatangi makimwira governor ni turenda tuhe tenda ni ithuĩ turenda kurutaga wira na county ya Kiambu Wamatangi akimera aca uguo ni tugo gutongoria riu andu acio magicokanirira hamwe makenjia gwetha MC amwe no MC acio ni mahonokire mabange na macore uria meguthia Kimani Wamatangi kurati kandu ra marumagia Wamatangi muno ri ni senator wake gwitwo Karungo wa Thang'wa nanyita Karungo wa Thang'wa niwe muno Kamau ucio ungi ni mutongoria wa rege bunge-ini ya bururi gwitwo Kimani wa Icũng'wa na mubunge wa Thiko gwitwo Alice Ng'ang'a aria nginya mathiite kwa ICC na makandikira EACC na DCI moke ma investigate Wamatangi no nake Wamatangi akaiga atiri mathina maria maingi arerwo ekite kana wanangi na uhuthiri moru wa mbeca na ofisiri ndunekika thirikari-ini yake ekite thirikari iriku cia tene ona niguo MCA wa Karuri Peter Wainaina arauga bare no Wamatangi arahurwo ri ti ya mathina make ti ya mehia make ni maundu mekitwo ni past governor tene ya Kiambu ni ya William Gitau wa Kabogo Ferdinand Waitito baba yao na Dagitari James Karanja wa Nyoro acio atatu nio mwagirwo gukora ti Wamatangi hindi wa Wamatangi gutire oruo no mwekekete Kiambu no nake mutongoria wa rege na no mubunge wake kuyu akorwo erwa atiriri niki muroria Wamatangi etoke Kimani wa Icũng'wa aragire SMPs he rubbished the claims uguo nikuga atia nerateanirie undu ucio arauhuthia araurangiriria thi we must continue pointing out what is happening in Kiambu County ate kuringana nake no meguthi na mbere na kuga maria marekika Kiambu I have heard people saying I should focus on national issues jigwete andu makenjira ndeta Icũng'wa thingate ma bururi but I'm also an elected leader in Kiambu mutongoria muthure Kiambu no mundu gwitwo Kimani Wamatangi ariga we ndegwetikira kahinda-ini gake hindi ria aratongoria county ya Kiambu aigua ati gwi kindu giki igwatirwo kia muingi na njira etagiriire kuringana na uria rugano rurwa tondu maundu ni meri Kiambu ni wici wa migunda governor aregete na kumahe tenda na araiga mathina make maingi maratuma nginya okirirwo ni abunge acio athure a county ya Kiambu ni tondu we ni aregete na mugunda tondu kuratuika abunge ni mendaga mugunda ucio wa eka igana rimwe mathiete na magakinya makinya gwitemera na mundu akaigua haniho hakwa gutithiaga uguo na akahura thimu kware mahiga moke anjie gwaka gutithiaga uguo ucio mugunda wa muingi ti wanyu ati ongoria Kiambu metemera eka igana Wamatangi arega manjia kumuhura tukumera gutithiaga macoka mamura no nginya mahe tenda arega ningi mamuthia gutithiaga uguo agithiji tukinye yo hau turikiria hau nigetha tucokerere na ngatheti ya The Standard na ningi kundaga thubu na ngatheti ya The Standard herugano ya makia abethi page ya mwisho he muritu agire gukungwira he muritu agire gukungwira muritu urona haha etagwo Beatrice Chebet ni agania Beatrice Chebet aratengeraga ihenya ritagwo Prefontaine Classic kuria Hayward Field kuria Oregon USA arafujire record ya mita 10,000 ni kilomita 10 10,000 10,000 meters and niwe wina record ya thi tena record ya thi gutiri mundu uratengerete atumia gutiri mundu urakiritie uratengerete thi wa ndagika 29 no ni ara break ile bari eo aratengera ndagika 28 na second 54 na tundu tungi hau iguru asante sana turekie na cartoon
Iyo itwene cartoon. Ka ndo dona hau gafegia KCB mekwendo marehe tumenya niki maroiga. Ni marehe kimenyithia. Ndarigwo niki marauga ati. KCB rehe kimenyithia. Ati horo wa base lending rate. Rehe kimenyithia uko KCB. Derito wa KCB Haringam. Leta iyo kiti. Tuguthondekere wira ucio. Nikio twi haha. Nikio twi haha. Tuthondeke tumenya niki giu murauga kia base lending rate. Tuthirikie na cartoon page 15. Reka mwiroreri wone cartoon. No rikana kuria haitire kwi muthuri utongoragia ngengi iria gutiikaga yathaga bururi ucio mucio na Poto Prince etagwo barbecue ni kuhihia ni kuiga nyama jiko-ini nona mu America ori mugi we amenya nyama iria arenda ihie ri ona ndangeminyita na moko anyitwo na pair of tongues yes ugate mutito tongues ya kamata acha ni kamata kamata ito na kamata niyo yo etwaritwo riko riretwo atia barbecue Haiti guria Haiti na nyama eno iretwo atia iretwo Kenya niyo yo ni atwarwo riko ekahia kamu Kenya kanyititwo guo na kamata gaikio mwaki-ini ati gathi gucaria thayo kanyitite ndutura gathi mwaki-ini na ndutura gwetha thayo na kioyo ri no ni thimo arari na kari kiareka kana gwithwa arethwa matu ni katari gukena tondu ni ona riri na ni giaki kibui ni ona riri ni giaki kibui arenda mwaingira ri ahinge muthirwo kou ru muhire kou wega kawe ni andu wega oguo Mwamerika ti mundu mwega muthakagio mukona tari ucio ati ni andu wega oguo ndathungu aya guthekio ti kwendwo rumurado muikio riko barbecue-ini na riko rihingwo nona gore nyama hihagio bypass yes kiriko kihonya machikagio kahingwo agua kiriguo nona gore ogyo yabe omikie mutungi no yume acha ndigwa be Kenya be Kenya thiruka kuna na urigagwo ingiririe atia etangikihota kuuma ai Skiza chapa ushinde namuona ana pesa 1,100 umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo mlikuwa mnajenga ndugu zangu wake ni kama hawa wale ambao wanatafuta pesa wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata milioni 1. Asante. Skiza chapa ushinde Niki mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige mairi emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuhe horo yani ucio ni horo wa ma marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii imwe cia ndariri iria cionanagia mundu ni aratangika kumana na thina wa meciria ni gukoma muno kana kwaga toro kuongerera kana kunyihia urito makiria kuremwo ni kuria kana kuria makiria na ingi nyingi ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia ari tiondo kiu kirekeka thiini wa tombo no mundu ucio ndaromagara ndararuta muhuyu no mundu ucio ari na seizure atina kabia we utigirire bisha citu cia family citinathuka ni undu waku wihoka ni wanyita uria ndakwira inbreeding egioka thiini wa hadi yaku ri wa mbere production ithiaga thi
quality ya mburi iga Jukiwa General Agencies Limited ni aramati otonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini. Oho ni makuheaga maita matano ma rent ya nyumba ciaku ta advance magakurengaga o kahora kahora. Tuhurire thimu 0743 227 881. Marakara ni emotion ikoragwo very negative na irehagwo ni undu woria mundu a interpret kaundu karia aragerera. Marakara umenye ni maku ti ma mundu uria ungi wakurakaria. We mwenyewe niwe generataga anger. Ndi generatagwo ni mundu uria watuma utuike angry. Mundu no akorwo na marakara makwirakarira we mwenyewe. Iyo tugaga ni self anger. Tekiria tukigira gatheti ino ngire muthuri ugwetwo Gilbes no ni George Wainaina tumutaga Gilbes ari kuria Seattle ni aratwirorera rucini mena mutumia wake Josephine ni marakena ni uratwamura gatheti iyo thengio muno George Wainaina Gilbes na your dear wife Josephine ni gutwirorera na gutuma message mauga leo mumenena Dero gwire atire Kamau. Joroge. Gikomba. Andika handu andika tondu ina karamu. Ni ngwandika. Gikomba kuria gwariti uhoro wakuo. Nyama kima ni ngumigwetete. Na Kamukunji. Iyo ni ngoro ya Mugikuyu. Kuko ni kuo mutinda mukiura biashara. Kirinyaga road yeho. Dubois road na icio ingi ciothe. Ongerere nginya Ngirogoni. Kuo ni kuo mutinda mukihura ki. Ngiuria mundu ta amazing wa Gikomba etagwo tia Masha amazing. Haria Gikomba no akwire ati ngoro ya Mugikuyu iha kundu kou guku ni kuo na gitio kinene mujetekeria njuge Mugikuyu wa kawaida atindaga na kindu kingi tugucoka twende tumenye Mugikuyu na no wega na hati ukabira by the way atiri ukabira twina o andu othe ni mari kuria maimite na ni mari kiria monaga kiurito wakio Mugikuyu ngimuhutiria urimi na biashara ni wa munina na urimi turari uhoro wa nginya kuma thogora wa indo iria ahuthagira tarwa ngo ni mbembe mboga kindu gethe ahuthagira wahutie ni wa munina biashara nini iria wonaga biashara nini tarwa he jamba nini Kamau na no nyende urimi ona kada nini munende giko haha itagwo Gathaia nona ndimitaga Gathaia haha nona haha Windsor how round about he kado andu marugamagia ngari nene muno magacuhirio kigwa ya ciringi 10 tajira mundu to cio ngiaga gusupport nikio murerwo mukomwe kindu kimwe nyumba eno gwacoka ukerwa atiriri murekwo inyu muhure siasa cianyu tondu Mugikuyu siasa ciake ni cia production haya siasa cianyu tiga kuingirirwo ni andu matamui ati andu mandihite gitangatho kada nini etagwo Gaceru yendagia kahua karia nona kahua karia ga gifuyu nona gitagwo ati Kenya gya kuruga kahua kimutungi kiho gikoragwo na kahua kahiui ge kahiui na tukiria tutambla ndiramuona akoruria kuma na kuria Sogea nona hasogea duka Sogea githura ithuothe akendia kahua kuria githura primary nginya Mugikuyu twari na Jobiso uguo niguo Mugikuyu aratinda kuhacu kuguo ambe supportwo ndakahurwo ni KRA na ndakahurwo ni Kanjo are kwarute wira nigetha kiria thukuma rio na Kanjo gika kwara ruhiri mundu cina rutire wira riu ri na tio kabira please monoti tio kabira turaria nikio gatheti iratwira abandoned hustlers na twina gitio kinene muno na ndo muingi muno na kabira ciothe cia bururi wa Kenya no nginya ninge tugakiuga haria turona riri andu marahatiririo ha ona twaria giko mundu taigwa iko ndenyita ninge ni ndingiari horo wa ngamira guku tutikona cio haya andu aria turabite ku identify mathina maria maragererwo ni Mugikuyu tondu niwe tura address muthenya na niwe uyu urahurwo Gikomba tariko ratika Mugikuyu ni atine irio ciringi 12.6 billion cia Ngirigaca hari mbeca iri kuheanwo cia Ngirigaca cikarengwo niko cirehurwo ni irathire ngoja ndukuigwa ginyonda Gachagua aoneti uhoro wabici yake uria tunyitwo mbia kindu kingi kule kwa medical gwa thibitari ni kurengetwo 10.6 billion ciathie ku
ciathiĩ kũmbia cia thibitarĩ 10.6 billion na nĩguo twĩna arwaru thibitarĩ. Haya gĩthomo na nĩwona ũrĩa tũragiĩka tondũ andũ aingĩ mena harambĩ nyingĩ mũno na kwĩra mũndũ ndeithĩrĩria mwana wakwa nĩngetirwo thukuru. Gĩthomo nĩ gĩatunywo ciringi bilioni 55 ya iria wakwa ciathiĩ kũ. Na gĩkĩ nĩ gĩthomo basic na haya koguo nĩ kuma harĩa thĩ nginya harĩa rũgongo. 55 billion nĩkĩo ciana irahũta cukuru. Ministry ya gwaka barabara nĩ ndunye 48 billion. Mũnjĩra kana mau nĩ gakĩrĩka. Ũkĩnjĩra ka he barabara cia 48 billion ikomba kweheria ikambetie gwakwo. Mau nĩ karĩka. Nĩ gũkũraka gwa barabara iria nyingĩ. Nĩ Gĩkũyũ-inĩ. Haya. Nĩ kuo Uhuru atigire atarĩkĩtie. Icio nĩ ciatigwo. Cigotigwo guo. 48 billion. Hua! Cieherio. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ kĩreherio kĩretwo 25 billion kwa petroleum. Oguo nĩ kuga tondũ budget ya petroleum nĩ gũtunywo ciringi 25 billion. Abandoned hustlers. Good morning hustlers. Kamũtarageithĩka. Good morning hustlers. Karanja no ekwendaga kuga morning nĩacoka aririkana nĩ kũnyitanu. Good morning hustlers. Abandoned hustlers. Atiriri tathi page 2 kwena horo mwega page 2. Eno handeto njega kweli. The only good thing. He kurena kĩgomano kĩgiĩ ũhoro wa kurena international conference ĩrĩa ratũmire kũgĩe iria tũkoretwo na international conferences no arikana nĩ kurena rĩu aya nĩo maratũteithia moka. Nona agendi maroka Kenya rĩu nĩo maratũrehera kĩndũ. Rĩu nĩ andũ nĩ athũngũ magĩũka na andũ aitũ arĩa me Rũraya matũtũmĩra kĩndũ rĩu acio nĩo maratũteithia. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tarũ nĩ tũrakĩririe 100%. Tourism nĩ kũrĩte wega na njĩra nene mũno acio nĩ maratũteithia. Ũcio noguo ndũrĩa mwega tũrona. Aya tũthiĩ rĩrĩ Njoroge na ndũkangararie. Kamau. Ndũkangararie. Ndigũkararia. Ona waiga tĩri nĩ cumbĩ kana cumbĩ nĩ cukari. Tĩri nĩ cukari. Ndũkangararie. No ona ndigũkararagia. Nĩ turonie mbica ĩno ya president page 6 ndikwenda tũciarie ndeto ici no page 7 president arauga atĩrĩrĩ nĩ aretetera nĩ ũndũ wa ndege ĩno arathire nayo America. President arokire America na ndege ya milioni 200. No rega korwo athire na ndege ya KQ ngeyũria atĩrĩrĩ KQ nĩ kĩrĩa kĩgĩa goro nginya kwĩ thirikari yayo yenyewe. Agũrĩ githĩ gũtie ndege yagũrirwo nĩ moi. Iyo ndĩngĩkinya kũu. Ndege kinya America. Ndĩngĩkinya kũu. Ũguo thiaga kũ? Iyo no ithire mathaa 8 ndĩngĩkĩria mathaa mau 17 ĩrathiaga. Ĩkĩrĩ yake kĩguagũ. Ndĩkĩendio ĩkĩrĩ yake angĩkoyo no ĩthire Gĩthumo. Rĩu rĩ president araki no atuoria araiga atĩrĩrĩ mũtongoria wa thirikari wa aruti a wĩra mũingĩ. Nĩguo nĩ aruti a wĩra wa mbere. Atuori said it was laughable. Laughable nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩndũ kĩngĩthekwo. Kĩna mĩtheko. For anyone to suggest that the president should have traveled in a normal flight considering the significance of the trip. Kũringana na bata wa thabarĩ ĩyo rĩ, mũndũ no atheke kũigua mũndũ akĩote president angĩrathire na ndege ĩngĩ tige yo ya ciringi milioni 200. Ũyũ nĩ Francis Atuori ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩtetera aruti a wĩra ũroiga ũguo. Jeremiah Kioni secretary general kĩama kĩa Jubilee arauga ĩrarĩ wastage Njoroge. President atĩrĩrĩ rĩrĩ tirio rĩa mbere president wa Kenya gũthiĩ America. Nĩ rĩa mbere kũringana na rĩrĩ na gĩkĩro gĩa thabarĩ ĩno nĩ rĩa mbere tigana na icio ingĩ ĩno nĩyo ĩrarorwo. Kibaki agĩthiĩte America no ndarĩ athiĩ state visit no nĩ athiĩte America ĩtiguo Kibaki nĩ arĩ athiĩ America ona Uhuru ona Moi Ruto ti wa mbere mu Kenya gũthiĩ America no acio angĩ mathiĩte na kamũrĩke twambe twarie nĩ ndenda fitina kĩhoto na fitina mwanya ĩno ya president ĩno ĩno ĩrarĩ state visit nĩ kuga atĩa state visit nĩ mũcemanio wa gĩkĩro kĩa igũrũ nginya nĩronia kĩheo gun salute nĩronia nginya makĩrĩanĩra dinner nginya magĩikara thĩ makaranĩria maũndũ marĩa megwĩka ma bũrũri no kĩndũ kĩrĩa ndĩrerirwo ngwĩre rĩ gwĩkana no kĩendwo nĩ mũthũngũ ndwĩkĩte andũ aku a Afrika wega. Rĩu rĩ no ũtiganu andũ mamenye hena ũtiganu wa thabarĩ iria cianathio thabarĩ iria ĩngĩ ĩrĩga gwĩkwo teno rĩ yathitwo nĩ president wa Ghana mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ĩno ĩrathitwo nĩ state visit andũ mamenye kwĩ visit kwĩ presidential visit na kũrĩ state visit. Ndauga atĩrĩrĩ icio ndeto ndikaria rĩngĩ nĩkĩ ningĩ ndeto cia thabarĩ ĩyo ndigaciaria rĩngĩ tondũ ĩraringana na mũndũ ararora na mwena ũrĩkũ. Ni hendeto ingĩ ndũkananjie ũhoro wa president gũthiĩ America na mbeca iria arahũthĩrire tondũ mũgwĩ icio ti mbia.
acha nĩ goro nĩ rahuthĩkire ũru mbeca nĩ irahũthĩrirwo ici ti mbia ndĩgwa atĩ KQ Kenya kĩrĩ bũrũri mũtongu mũno acha the question I have is KQ nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ĩkorwo na goro gũkĩra ndege ya rũraya how Kenya nĩ gũtongu ona matiagire taru rigwe ona matiagire KQ na ndĩkĩagire kuga atĩrĩrĩ we are sponsoring our president to a state visit mwĩgũrĩa mare tauganĩra great minds think alike rĩu rĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ ũmũĩ atĩa Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũmũĩ Rigathĩ wa Gachagua ndĩmũĩ nĩwe deputy president of the Republic of Kenya mbere ĩyo ararĩ mũmbunge wa Mathira good Rigathĩ wa Gachagua deputy president of the Republic of Kenya na tiarĩ makoragwo ũmwe kũringana na ũrĩa gathĩti yandĩkĩte haha kwĩ andũ maramũnyarira na njama ĩno ĩbangĩirwo wabici nene mũno nginya aimwo mbia nĩgetha kĩrĩma kiunjugwo na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mũrango Kamau wa Mũrango nĩ senator wa Kirinyaga niye amepasua Mbarika arauga atĩa mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mũrango senator wa Kirinyaga there is a plot to revise the 2024-2025 budget estimates nikũrabangwo mũbango wa kũnyihanyihia kana gũcenjia budget ĩrĩa yathondeketwo ya mwaka ũro and reduce Gachagua's budget in a move he claimed was aimed at punishing Mr. Gachagua and rendering him immobile. Ati kũratuĩka kwĩna mũbango wa kũnyihanyihia mbeca iria iraheagwo wabici ya deputy president nigetha deputy president akorwo ndarĩhotaga kuma Mount Kenya no aikarire Nyeri ati ndakoima gwake Mathira aguthuke na hau Samburu andangĩambata na hau na Rumoro aikũrũke na harĩa Turukana athiĩ Wajia athiĩ Turukana athiĩ Mombasa eta deputy president wa bũrũri atindage handũ hamwe no nĩguo ahingĩrwo harĩa hĩrĩga no nĩguo kũringana na Kamau wa Mũrango ona ti atĩ nĩgetha atĩ aremwo nĩ gũthiĩ nĩ kũmũherithia arenda aherithio it's punishing and we are warning tũraheana mũkana the Budget and Appropriations Committee because this will be the deal breaker between us and this government. We shall also lay a blame on the committee chairman Dede Nyoro and take it upon ourselves, Taura. Araiga atiriri kamiti ya budget niyo yairia gutigirira ati Gachagua ndanatunywo ciringi na ona Gachagua atunywo mbeca ithuĩ tũrĩ ta Mount Kenya tũkumana na thirikari ĩno Dede Nyoro wants to use his powers to flex his muscles against Gachagua. Ate mũmbunge wake Harold Dede Nyoro ũrĩa nĩwe chairman wa kamiti ya budget nĩ arona tarenda ahũthĩre hinya wake gutunya Gachagua mahinya. And we shall cross our region telling our people the truth. Na kũringana Kamau wa Mũrango nĩ megũthiĩ ground kwĩra a Kenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tiare kũrerwo kamiti ĩno ya budget nĩ reheririe ciringi milioni 70 cia Mwea irrigation scheme. Andũ amwe nĩ maratunyirwo 70 million ireheririo budget-inĩ na wĩra ũyũ ũrarutwo no Njoroge kũringana na Kamau wa Mũrango senator wa Kirinyaga araiga nĩ chairman wa kamiti ya budget ũgwĩtwo Dede Nyoro nĩwe ũrahũra andũ wao nĩ kũringana na Kamau wa Mũrango senator wa Kirinyaga yani nguruwe inajikaanga na mafuta yake mũrathĩa na inyuĩ enyewe Gĩkũyũ mwarĩirwo nĩ ciao. There is a coordinated effort to tarnish Gachagua's image in Mount Kenya. Nona nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Gachagua araruta Njoroge wa mbere wa kũrũa na njohi kũingata mĩici gwa kahũa na kwa macani ona mũtumia akamenya nĩ aruta wĩra mũno wa gũteithĩrĩria Pastor Dorcas rĩu nĩ matunywo mbia no kaima Gachagua nĩ akuonio thĩna reke tuone nĩ mbeca cigana aratunywo ningĩ auma mathĩna-inĩ nĩ waririkana akĩgĩrwo anyitagwo hwaĩ-inĩ reke twambe twĩre at a glance tondũ ũndũ ũndũ no meciria nĩ ndeto citũraima nacio tũcito cigathikĩria ndeto we ũraria ndeto iria nyandĩke kũratuĩka atĩrĩrĩ mati maũndũ mahũthũ Gachagua allies claim there is a plot to slash budget by 25%. Aratunywo harĩ igana ciringi 25. In the budget estimates, Gachagua's
office had sought 300 million to renovate DP's office and residences. Wabici ya DP atihanire oguo ni na kuria ikaraga ni kurenda guthondekwo ikugia riri. Office ni yarekereirio muno makiria ndu wa riri no noguo Uhuru matahotanaga na Ruto. Office ya deputy tukiaria ino iha annex nere ikuria nginya ni yakuririrwo ni ria ngucia we ni woyo guo ona gukiuraga nginya kumwe niko haya let's go to Kerwatiriri. Gashagua's office had sought 100 million shillings to purchase vehicles and 250 million to fight alcohol and drug abuse. Na isi mumenye ni tisia Gashagua ekire muhuko. Nisia office ere akoragwo ya deputy president of the Republic of Kenya. Ni Kenya mesire gati. Eno ti office ya village elder. Ando mesire gati ira tebesha cia negero ni Gashagua kunegero ikia muhuko. Acha ihuthika na office. Ni office yake ikare office. Na ni office ya mugi ati ona we Njoroge ungimubatara ni uguthie kuo. No ndungi. Na ndungigirio ni mundu. Office ya deputy president ni amukagira ginya andu agikiro kia ma president ma maburi ma naja ni uru muno kurehe president wa buri wa naja oke akorage office yaku ina mbia office yaku ni raura muikarete oguo na ambassador wa tuge Australia Canada Saudi Arabia nyenje ciuru kaja kinyanja kiria kia hoti gikinyago kio kihana ngiria we wa office na munene ndinoho kana gwe gifea nona haria kona ini haria rajira haraura ugwe mbia ya gwa cai Reke ngwire Njoroge. This is serious. Hena kindu kigitunyane gitabuto iki haha tunyane kuratika budget estimates cia mwaka uyu ukite cia ni iraga mbeca cia kahwa na revitalization programs uhoro wa kwarahura kahwa haya ya cotton ona ni iraga 150 million program ya mira nayo iraheirwo tu imagine 126 million only. Riwe ena wira mugi muno ahetwo ena wira mugi muno we mbere yake no ni wabici yake ni ajia gutunywo mbia ni kamiti no ya budget riu ri aka eukiruta irati Gachagua ni arari kuria Rift Valley Njoroge na ni arerire atetia Rift Valley mutigane na gikuyu ni kibange ni kiwe gwibanga tigai gutubangira siasa citu Gachagua araithire andu akire mani moe siasa cio ni moe gwibanga Gachagua arathirio kuria Rift Valley aramera atiriri thina wanyu ti nyuothe ni andu amwe anyu na kamuke kindu kwenda kuhutia ihwanini tukirikia ni andu amwe anyu agoku Rift Valley muroka guthi gututhukiria gwitu thie katikati ya gazeti thie page ya gatagati nigetha turikie nigetha mwaranirie na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kwina munjugo rauma kuria agoka kunjuga siasa cia Mũgĩkũyũ koguo Gĩkũyũ kĩrĩa kwa kĩũria siasa cia kĩo niguo Rigathĩ aroigire Mũgĩkũyũ no egwĩbanga munjuga akĩria kwao haya rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ ati tũrĩ arũme-rĩ nĩtũkiraga mũno na mathĩna maitũ akĩrĩgua ugakoraga if one is not taught healthy coping mechanism for stress no ginya mundu me agekora na stress wende kana ndwende stress mundu me no igagukora kana ni umukenu kana ibuto kana mutheni ni ugekora na stress ni ugekora na loss ithu tietwo ni kindu kana mundu kana ukorirwo ni indo ciaku and life's inevitable challenges riu no ndwa gukira ku tukiraga ri ni turagia mathina ta depression tondu wa kona thina ndwaragia ukagia depression depression ni kina Gikuyu ni kuingihirwo ni meciria ukagia na anxiety ni kiagago no kagia na suicidal thoughts ukaigwa nginya tongiruta muoyo tondu wina mathina no ni ukirete na mundu reyaria no riri he maundu mere ndireciria ha Njoroge kira gituma mundu rume akire number 1 uria tureretwo ati mundu rume ndariraga etigwo Neru kama ni ukirugama wajie kugangi ati no ukure muoyi no tureretwo twiyumie ati ungirira ri ukoneka mundu weak ayo ne abere ya keri mundu egwa hinya kwiturura he mundu utoe ndeto icio gutwara kana egwikatia na ndeto icio tondu no njuke ngwira ni ndaturwo ni handu thainya ri tugithi kunywa cainyo na andu makindora kumbe ni thira wamera ona we fear judgment of opening up to these people to these deeply personal issues kama ugikona gathina gaguthinagia ka mwiri ringi ni uturagwo ni handu tangenda mundu wothe amenyeri nginya ugetigira nginya kwira mutumia waku undu ucio ngiragia arume issues affecting men are family expectations family yanyu igakorwo yetereire undu manene gukira hinya ria we winaguo kana makonaga ta wina mbia muno magakoragwo hindi ciothe metereire kaundu gothe gagikika kwao ni wamba kwirwo no ndurerwo ati nigetha wike ati nigetha marutire kindu monaga ta urutaga wira kwa Deraru kana ta wi Deraru undu ucio ngi urathumbura arume ni conjugal rights arume ni mathinirio mwena ucio conjugal rights arume uhoro wa
maundu ma undu wa kihiko matibonaga kihiko-inĩ na me kihiko-inĩ mutumia akarega tu akarega tu na mundurume akarigwo eguthiko eguthiko ira uriu urogeria kuma na hau na tigo guo pastor wao undu ucio ngiratugia ni societal influence kwegerekania wakorwo nduri undu ungira andu makuigua kama ugakoraga mundu wothe urathie mani ugakora nduri ndona kindu kwanja kiruo Kamau mwacemanitie na andũ othe mwathoma nao kana mwacemania na andũ a rika rĩaku ugakora mũndũ ena gakari we ndũrĩ ugakora mũndũ nĩ akĩte we ndũrĩ ũraka kĩndũ kĩu gĩa society ũkaigua gũtarĩ mũndũrũme wa tarĩ angĩ ũcoke wainũka rĩ mũtumia agakwĩra ũguo we mũndũrũme wa thaa cigana mũgĩthi kanitha ũkaigua nona arũme arĩa mekĩo one ngari yahĩtũka na hĩndĩ ĩyo nĩ ya rũni ũkerwo ndũngĩgĩa teo ithe wa Kang'ethe no ũcio amĩgũrĩte na rũni no ni he ũndũ ũmwe ndaugire niĩ ndingĩjanjwo na ũrĩa ũngĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩikara Runda ĩtuge Ngai akũrathima ũikare Runda nĩ mahĩtia mũndũ ũka kũnjĩra Njoroge ũrĩa mũtangathaga nake aikaraga Runda na we ũikaraga kamũtarĩhagwo ũndũ ũmwe kaĩ we ũrĩhagĩrwo mũcara rũĩ-inĩ no na ciara ici cia moko itiganaine na nĩ ciaku he kĩrathimo gĩaku he gĩakwa he ũrĩa Ngai angĩkũrathima he ũrĩa angĩndathima koguo ni uru muno kujaji mundu no ri ungi ukauga ati Njoroge aikaraga we kama uraga guikara uniki why kama uhe kaundu ndathoma anga gwitigira rimwe ni gwitigira ndaũ ni kuhara rimwe wako thina uga we arie I have a problem ko gutwarwo kan we wika aiko thikari ina thire who are you aiko ni uraturwo ni ndari nduge ni uraturwo ni nda kamegwika atia no nawe werwo kaundu ri ukamenya kwĩ ndeto cia king'ang'a-inĩ na kwĩ ndeto cia thingira na kwĩ ndeto cia nyũmba taru he undu ingi ukanguheherere tondu turi arata ngure Njoroge ndina gathina fulani no ndinakwira ma ukere kibe ndinakwira mwitane guku na njare twa makeup munjariririe ndoka gukura nigetha kaundu kau kambe kanyume no rukuri andu angi kwanja arume magire njuku muno werwo kaundu mani nicio rihoyaga njohi nacio ta ngurira iri ngwire Kamau ngwire cia Kamau ngurira iri ngwire uria Kamau araire usually I mean nikiona mundu agikira na maundu make no ni hakwa ndagwire ndigakira reke marie we arie no na kwaria kindu kiragia arume marakua ni undu wa mathina mau ma meciria na muno guo wa gwitigira andu mekuga atia gwitigira ugukuwa atia na gukua murigo wakwa we wenda gwaku Kamau you have your own family carry your own burden no mundu thina kwi murigo wake ndugateithiririe no priority yaku ya mbere ni gwaku thengio Njoroge ni wacira njetekeria thie Laikipia East tukorona mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni mũmbunge wa Laikipia East ari assistant minister na ari minister thirikari-inĩ ya president Uhuru wa Kenyatta ni mũtongoria wa kĩama gĩtagwo TSP na ngathĩti yatwĩra atia ngathĩti nĩ yatwĩra ni onake ni araririe na yatwĩra ni anti rekigo wa gweta ni ngathĩti yo igatina ndiraco ni thari thaigire gukorwo na mundu witagwo riri mutumia ngatha waku bakuria na ikuru tuko tukira maundu megie uhoro wa riri haro cia kimucie Kamau haro cia kimucie no yathi kiongerekaga na ndumirite ici ndatumiro ndia kibisho na Kamau Alanet kongicio mahindio no tha ici Kamau rakue emwe na emwe guthiago na ngari namba iki by the guthia Laikipia guthia na ici cia na Nyuki Cabs na Nyuki Cabs na Nyuki Cabs na ni njaga na no tucio na town ni nyendete na Nyuki na Nyuki akiri horo munene ndureke kwe tucire na wa Kĩũnjũrĩ kabisa ukwenda ndimwire thimu eriku thimu ĩrĩa ngwenda kumwira atiriri kuonana no kuonana nituranitwo nake muno na kuonana no gwika atia kuonana no kuonana maronana mari nduĩrĩro niguo na ndimwire atiriri acha kendiga kumwira sawa thank you